Kire kugera Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji. Kahinda nĩ kanini mũno, tũkwarĩrĩria maũndũ manini mũno, tũkĩarĩria ũhoro wa ndine harĩrio nĩ Inooro FM mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwĩrwo nginya kũrĩa rĩ kũhana atĩa, Shiko? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Njoroge, nĩ kwega mũno. Yes, kwega atĩa waku? Kamau arĩkia ngogoyo rĩ, Ĩĩ. nĩ rĩu nĩ Kenya arĩkia ngogoyo rĩ, nĩ njiguaga waingĩra rĩngĩ mũkageithania. Nĩguo. Ũgatũtwara kũrĩa kĩgoco rũriĩ-inĩ. Yes. Ĩĩ. Kũrĩa kwa mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩguo. Kũu kũhana atĩa? Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ mwega. Ah, Inooro no gũkũra tũrakũra. Tũtirĩ harĩa twarĩ. Ah, kwa ihinda rĩrĩ rĩu nĩ ithuĩ tũtongoretie ceceni cia Gĩkũyũ. Nĩ ithuĩ tũtongoretie gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ah, na nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai witũ. Na ona matũra marĩa mangĩ kana kaunti iria ingĩ itiganĩte, kuo na ithuĩ no ithuĩ tũratongoria. Koguo Mũthĩrĩrio reke kana njuge. Kania kanini mũciarĩte Bas. tũmũrũga ona mũtigwĩte. Hatirĩ mbara. Nĩkĩ gĩtũmaga Inooro FM ĩkorwo ĩna namba ĩmwe? Nĩkĩ mwĩkaga? Reke njuge, one, twĩna atangathi ega na atangathi mekĩo na wĩra wao. Ti andũ a kũringĩrĩrio wĩra. Nĩ mũndũ ũramenya angĩkorwo batiĩ gũka tabarĩra yathererũka, yambagĩrĩria kuma thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ, na ĩkarehwo nĩ mũndũ gwĩtwo Julie na mũndũ gwĩtwo Helen. Angĩkorwo ũguo nĩ moĩ mabatiĩ gũka thaa 10, makoragwo me hau. Na ngwĩciria nĩ ũndũ wa commitment ĩyo ya aruti ega a wĩra nĩ contributĩte gũtũma Inooro ĩkinye harĩa ĩkinyĩte ihinda rĩrĩ. Arabu marĩtwa mangĩ ndigao mũrutaga kũ? Gacũria, kũihũria. Nĩguo. You know. Yes. Thĩrĩrĩka. Ĩtagwo creativity. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe wĩ thĩinĩ wa radio kana thĩinĩ wa ũtangathi, ah, kaingĩ na kaingĩ radio ĩkoragwo ĩgĩbundithia kana ĩgĩthomithia mũndũ ũrĩa hiyo no toĩ Gĩkũyũ wega. Koguo mũndũ igua thererũka nĩ kwenda kũmenya atĩrĩ, thererũka nĩ kĩ? Mũndũ igua kũhagaria, kũhagaria nĩ kĩ? Nĩ kĩ Wambui na Jeff rũcinĩ mokaga gwĩka kĩroko? Ta makainoro rĩ, Yes. kũhagaria nĩ ũrĩa mũndũ ahagaragia gabanga nĩgetha athiĩ akanyite mũro. Ta imagine. Ndakwĩra, in fact, Inoro tũthiĩte tũkũrĩte. Inoro ona o rĩngĩ no rĩtagwo mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na no rĩtagwo mũgĩ nĩ mũtare. Atĩ wathikĩrĩria Inoro nĩ ũgũtuĩka wa kũhĩga nĩ tondũ no ũrĩthoma kaũndũ. Kwanja ngwĩre ma he program mamũrehaga yakĩte andũ Nĩ ya ngerũ, mũgambo wa mũrĩmi. Oh yes, mwarimũ mũcwe. Na ta rĩu ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ, mwarimũ kuma mũthenya wa kerĩ agacoka gũkũ Sunday. Athiaga gũcaria maũndũ. Athiaga gũcaria, ti atĩ ahũraga thimũ ĩgũkũ. Nĩ andũ merĩraga atĩ nĩ mũndũ ũkaga hau thĩinĩ agoka. Aca, mwarimũ orũraga matũra matiganĩte, ũmũthĩ agathiĩ kũna kũrĩa kũngĩ. Na ũngĩrora mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, kũrĩa guothe Inoro rĩiguagwo, ona hĩndĩ athiĩte China, by the way. Haya. Ĩĩ, Inoro tũtirĩ andũ ahũthũ oro Wa ũguo. gũkũ. Aya, atĩ gũkũ roko. Eh. Ĩĩ, nĩtũthiaga tũkenda kũmenya na kũrĩa ũrĩa gũthiaga na mbere. Yes. Rĩu rĩ, nĩ ngũkũria kĩũria kĩmwe kamũira tingĩrĩte ũhoro wa thina. Nĩguo. Tondũ we nĩwe ũingĩraga thaa 10 Kamau arĩkia ngogoyo Sunday rĩ, ũguo ũkaga nĩ mĩraũ nĩ ona ndũra ndathiĩ handũ njũragia atĩrĩrĩ, agĩũka rĩ, atĩ kana ũguo rĩu wonaga akiuga mĩraũ nĩ ĩhurwo rĩ, nĩ ũmĩkoraga ĩkĩhurwo? Eje, ĩni. Mĩraũ ĩkoragwo nja. Niĩ ngĩingĩra ũguo ĩ, ai, ona nĩ ũkwamba kũ excuse, nĩ wambaga kuga no nginya nyambe hũrĩre governor ketha ndĩkĩmwĩre rĩu nĩ hĩndĩ ndĩragĩũka, ndũkĩre andũ aku na security Ah, magĩikare protocol. kando ĩ, nĩ ũndũ wa mĩhĩtũkĩre yakwa, tondũ nayo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩkunderu, tondũ wakĩona niĩ ngĩũkaga ndĩkĩrĩ o ika no gatarama na karing'aring'a rĩu na kaya na kayamba. Nĩguo. Icio nocio ngoragwo rĩu no governor ĩ, mĩraũ yake yarutia wabici-inĩ keta kinya gũkũ rĩ hakuhĩ State House. Eh, nĩ mũndũ wĩ mbere mũndũ. Nĩ biũ. Ndũgathake nake. Haya, rĩu mũndũ wa kũruta wĩra ũcio rĩ, nginya mũgatuĩka namba ĩmwe rĩ, mũrenda kũrĩanĩra na mũthikĩrĩria wanyu? Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ah, Njoroge, ori o station, o station ĩkinyaga harĩa ĩkinyĩte, ona ta rĩu Inooro TV, mũkinyĩte harĩa mũkinyĩte nĩ tondũ mwĩna andũ mafans arĩa twĩtaga macambĩki. Tũtireyarĩria. Exactly. Macambĩki marĩa makoragwo makĩmwĩrorera, tondũ we ũngĩũka hana gũtirĩ mũndũ ũrakwĩrorera, gũtirĩ tabarĩra weka. Niĩ ingĩingĩra kĩgoco rũriĩ-inĩ na gũtirĩ mũndũ ona ndona ona ũmwe wanyandĩkĩra SMS ĩ, kana mũndũ ũranjĩra nĩ arathikĩrĩrio na tweet, reke ngwĩre nĩ ngũkorwo nguĩte ngoro. No nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ Inooro FM tũkinyĩte harĩa tũkinyĩte nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa tu umanĩtie na ithuĩ kuma ũrĩa twambĩrĩirie. Inoro rĩna mĩaka 14 thaa ici, na koguo ihinda rĩa mĩaka 14 harĩ andũ arĩa mathiĩte na ithuĩ, hena customer citũ arĩa ma-advertisaga na ithuĩ, acio nĩ andũ a bata mũno. Na koguo tũraikara thĩ ta mũciĩ gwa Tukino ta na Inooro FM, tũrona nĩ wega ona ithuĩ tũcokie guoko kũrĩ athikĩrĩria. Na kaingĩ tondũ gĩkoragwo wĩ haha, korwo nĩ ũthikagĩrĩria, na nĩ njũĩ nĩ ũthikagĩrĩria tabarĩra ya cua cua, no wage kũthikĩrĩria Jeff, no Man Simon Kata nĩ Na njũĩ nginya kũihũria nĩmathikagĩrĩria. ndĩno karĩ gũkorwo ngũngoraga mũturi. Bas, rĩu mũndũ ũgwĩtwo Man Simon Kata ona Jeff na Wambui, rũcinĩ na hwainĩ nĩ tũkoretwo tũkĩheana vouchers, na vouchers ici nĩ cia gũtuga mũthikĩrĩria ũyũ woma wa Inooro FM na tũrakorwo tu tũkĩmũria kĩũria kĩhũthũ tu no ũrehaga tabarĩra ya Thiririka wamenya tu nĩ Wambui wa Gĩthongo tikiti icio wanengerwo tigiti hatirĩ ũndũ ona ti ĩmwe ngũkũhe tigiti tũraheana igĩrĩ kwĩ mũndũ ũmwe igĩrĩ kwĩ mũndũ ũmwe mwĩroreri nyandĩkĩra message ũnjĩre nĩ ũrehaga aracũria rĩu ona ngũkũria ũguo nĩ ũrehaga program ya aracũria Inooro FM wanjĩra ũrĩa andũ arĩa mũndũ ũkwandĩka wa mbere message ya kũnjokeria 22488 ndĩramũhe tigiti ya gũthiĩ kũ gwĩtagwo atĩa tũrathiĩ kũrĩa Sports View Hotel mũthenya wa ũmũthĩ na dina ĩrambĩrĩria thaa ĩmwe cia ũtukũ. Yes, twambĩrĩria thaa ĩmwe cia ũtukũ kũrĩa Sports View Hotel na maũndũ nĩ maingĩ mũno mũno na mega na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge kaingĩ na kaingĩ tũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mekĩrĩre o Valentines andũ matendanaga o mũthenya o mũthenya andũ nĩ mendanaga o mũthenya o mũthenya no kaingĩ na kaingĩ na thethe ũre haha njuge atĩrĩrĩ Valentines mũndũ gwĩtwo Njoroge ndĩkoragwo tu ya andũ arĩa atĩ we na mũtumia waku no ũkorwo ndũrĩ mũndũ no nĩ ũrĩ sister yaku mwendanĩte ũcio nĩ ũkũmuoya ona ũke nake na mũkorwo mũkĩaria maũndũ marĩa hihi mũngĩremwo kwaria hĩndĩ ĩrĩa mwĩ mũciĩ kwanyu nĩwanyita thĩinĩ wa nĩ sawa tumenyerete radio andũ a Kĩmũrĩ nĩmarebanga rĩu gũkũ TV gũkorwo kũhana ũguo nĩwanjĩrĩria kuona mũndũ ũrĩa ũroka gwĩka program ĩyo ĩngĩ nĩanjia nake nĩambĩrĩria kwĩharĩria na nĩguo we understand kũrĩa tũrarĩhia ciringi 2,000 o mũndũ o mũndũ koguo we woka na mwendwa waku no ciringi 4,000 koguo o mũndũ o mũndũ nĩ ciringi 2,000 na nĩ kwambĩrĩria thaa ĩmwe cia ũtukũ gũthiĩ ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araigua nĩ ekwenda kũinũka na kũu Sports View Hotel no kũrĩ na rumu ũngĩkĩenda gwĩkoma koguo ndũgagĩtinde wĩna haraka cia gũtinda atĩ ngũkĩenda gũthiĩ kapo nĩ mbeca cigana nĩ ciringi 4,000 kapo mũrĩ erĩ wĩ wika nĩ ciringi 2,000 rĩu wenda kũhe tigiti 2 makandĩra kũhe tigiti 2 mbeca cigana ciringi 4,000 o ũguo ndakũria kĩũria ndakũria nũ ũrehaga tabarĩra ya aracũria na yanjagia thaa cigana nginyagia thaa cigana kwa Inooro FM tondũ no nginya ndore na ũrĩa ũgũkorwo andĩkĩte wa mbere reke ndore na ngũrora Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji nũ ũrehaga program ĩtagwo Racũria kwa Inooro FM na ũrĩa ũgũkorwo andĩkĩte wa mbere na akahe anja ĩrĩa yo nĩwe tũkũhe tigiti tigiti wa gũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Sport View andũ matikangũithie macambĩki aracũria nĩkĩ mũtiũkĩre ndakũhe kanya nĩ ndona mũndũ gwĩtwo ndona mũndũ anyandĩkĩra etagwo rĩrĩ etagwo Susan wa Favorite Magazine Susan wa Favorite Magazine anjĩra atĩrĩrĩ anjĩra program ĩyo rĩ ngũrie message nĩgetha ndĩ hatarĩ na message hatirĩ na evidence tondũ twathiĩ kũrĩa Sports View no nginya tũgũkĩrora anjĩra atĩrĩrĩ Shiko na Shiro njĩtagwo Suzy wa Favorite Magazine nĩguo ĩrehagwo nĩ Shiko na Shiro hatirĩ ũndũ ta nganja acio nĩ makoretwo makĩrehe koguo nyamũ ĩno tũmĩnengere Susan wa Favorite Magazine niĩ ndirĩ na mbara ũcio nĩ kuonania nĩ cambĩki yes thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Susan wa Favorite Magazine nĩ ũkũhũrwo thimũ ũkĩmenya ũrĩa ũkuoya tigiti waku na ngũkĩoka na mũndũ wa gũtwara kũndũ gagĩkorwo ningĩ mũndũ gũka wika nĩ gũte gũka wĩ wika ningĩ nĩ gũte ona ti kaba ũkĩoe neighbor kaba ũkĩoete neighbor mũndũ ũgwĩtwo Njoroge rĩu wakĩokora wahota gũkora Michael Njenga harĩa na mũndũ wake no kũng'ung'uana na wĩ haha wĩ Mansuru no heho ĩrakũringa ũka na mũndũ witũ niĩ nĩ ndĩ mũndũ nĩ wega kuga ũguo o toguo tene ndetagwo Wanjikũ wa Kĩgia Kĩgia nĩ baba witũ na ĩhĩ no rĩtwa gũtwarana nĩ rĩtwa gũtwarana no nĩ tũgĩtainwo no rĩu ngĩgĩtagwo Wanjikũ wa Gĩtonga nĩ kuonania ndĩkĩrĩ na mũndũ na nĩ tũkĩrathimĩtwo na mwana wĩtagwo Gakenia kwanyu nĩ ha gwitũ nĩ Gatanga handũ hetagwo Gaitegi kwa mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u wa Kagori he mũndũ tondũ andũ nĩ mona kanya ga kĩũria gĩkĩ rĩu nĩ ndĩroria on behalf mũndũ angĩenda gũka gũtuĩka mũtangathi kwa Inooro enda gwake atĩa no ũndũ mũhũthũ wa mbere wĩna taranda tondũ ũndũ ũrĩa lanĩte na kana ũndũ ũrĩa thomete mũno na ũtangathi nĩ atĩ mũno mũno na ti gũthiĩ cukuru no ũthiĩ cukuru no ũkorwo na wĩna masters no angĩkorwo ũndũ ũcio rĩngĩ ndũrĩ thĩinĩ waku nĩ gũte reke tuge ũguo ona mũndũ nĩ mokaga na maratathi wamwĩra aingĩre studio arekondi kanyamũ kamwĩra uma ona ũkaigua na ingĩ mũndũ akanina ndagĩka 5 tũkona nĩkĩo atũteangĩire mahinda nĩguo haya nĩ tũgũka dina meteo rĩngĩ mathaa nĩ mathira mũthikĩrĩria mwĩroreri wa Inooro TV ona mwĩta mũthikĩrĩria mwĩroreri wa Inooro TV o nĩkũ nona icio ciothe gũtirĩ ũtangĩkinyia ndĩramenya nĩ gũkũ ndakwa nyimenyerete nona kamũgũrĩ atikanĩirwo ayo gatiga haheregeria githĩ tiguo rĩu kũrĩa ithuĩ tũmenyerete nĩ microphone ĩ haha nĩ ũguo ũhoro ũgathira mwĩroreri wa Inooro TV o ũndũ ũmwe na mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ tũgũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtua Inooro FM ceceni namba 1 na mũthenya wa ũmũthĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 1 cia ũtukũ gũthiĩ ũguo nginya thaa 6 kana Ona wakĩenda gũgĩkĩithia mũthenya wa mũthĩ tũgũkorwo na Valentine's dinner kũrĩa Sports View Hotel Kasarani, na nĩ harĩa mwena wa Mwiki. Kũingĩra o mũndũ no ciringi 2,000 tu, na wagĩũka na mũndũ nĩ ciringi 4,000. Ũke wĩharĩirie kũina, kwĩna rwĩmbo, kwĩna wine angĩkorwo nĩ ũkĩnyuaga kaũndũ kau gatigĩũkaga ũru, angĩkorwo ndũ gatigũgũthũkagĩra ta mũndũ ũgwĩtwo ngavana no ũgĩũke kũrĩa nĩ gũtuĩka wa gũteithĩka. Anjĩraga atĩrĩrĩ akiuma mĩtambo-inĩ rĩu nĩwamenya niĩ ndĩrakĩingĩra kũgoca, anjĩraga atĩrĩ nĩ ndakĩmatiga ĩ niĩ ndinamera manyue kĩ, ngamũria mũndũ witũ ũngĩkorwo ũkĩmera manyue iria kana nĩ cai ũkũmeraga, nĩ njaragia mũno reke ndige. Ũkamũthĩire gwĩtwo Michael. Kũrana atĩa? Tarora nona wo Valentine. Ngai nĩ ndamona mũkĩte gũka. Njĩre ndĩrĩ Michael karabanga atĩa ka ũrathiĩ dinner? No ũrĩa Jehova okaga ũguo agakũmba Mũndũ ũgwĩtwo Njenga twĩ nake hwainĩ kũrĩa Sports View. Nĩ aroka na mũndũ wake. Tũkorwo twĩ kũu mũno. Koguo mũndũ wothe ũratwĩrorera tũcemanie Sports View. Na ndakĩigua ona tigiti nĩ ciakĩanjĩtie kũheanwo. Hatirĩ ũndũ ta nganja na andũ arĩa marathikĩrĩria Inooro ĩ ona kuo tigiti no ũrathiĩ na mbere na kũheanwo. Yes. Haya rĩu rĩ Michael rĩ nĩkĩ mũtũharĩrie kĩmũrĩ ũmũthĩ? Mũthenya ũmũthĩ tũrenda kwarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ Lent. Ndiũĩ kana atĩ o mũthenya ũmũthĩ noguo Lent nayo ĩranjĩrĩria. Koguo to Valentine ika. Mũthenya ũmũthĩ tũkwarĩria ũhoro wa Lent. Lent nĩ thikũ 40 ya kwĩhinga, na kwĩhinga to kwĩhinga irio, kwĩhinga to kwĩhinga kũnyua na mĩago. He kĩndũ ũiguaga wendete mũno thikũ ici 40 ũngĩhinga kĩndũ kĩu rĩ, no ũhoere bũrũri, no ũhoere family, no ũhoere mawĩra-inĩ, no ũhoere maũndũ marĩa mangĩ rĩ, mũthenya ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo twĩna atungatĩri, twĩna mũtungatĩri kuma Catholic, twĩna mũtungatĩri kuma PCA, na twĩna mũtungatĩri kuma ACK. Asante sana. Thank you Shiko, bye. Tũgakwendera thigũkũ njega ya Valentine. Na we Kamau he ũndũ kana nĩ kwendaga kũria Shiko kĩndũ na mathaa maitũ nĩ mathiru nĩ tũ. Na ciũria nyingĩ no reke ndige kũmũria ũmũthĩ. Kĩrĩa ngwĩka rĩ, reke ndĩmũhe mweke wa kwĩra mwĩroreri kwa heri handũ-inĩ haitũ Inooro rũcinĩ. Oh, nĩ na kũrũ ningĩ rĩu ngũiye mũrĩndekera nĩ haha ithuĩ haha yuma tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kamau na Gĩthĩnji nginyagia mũthenya wa rũciũ o haha mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ngai witũ arokũrathima na ũrorĩma gũkumia. Nĩ ũguo no tume. Mũndũ ndokĩraga na ihenya.